Patia mimi kitu, tuende tukiendanga. Asharia moini. Nakore nairio kuiga nde mwana kamunini niwae hario kengora ungianire kunyona mwari wa maito mwari ndugu ni ungia mutumire niwari na namba cia thimu ni ungia uragira oguo ngetiga kweng'oatia ati nie ndiari moneki. Makadams nakuona sana, Breeze Newton nakuona sana, Madeki Jose nakuona sana. Nakuona sana Anko Kim, how are you doing? Gashoe Bitwini PK wa Mso nakuona sana. Walimu Martin Idewa wayogetoka. Twende sana, karibuni sana. Nini niore angokoro Oyange karonewa Tumora kanwa kaje Asharia negwandate Amenya ndatomaga iro Kasokya me matume Igoromba shokande Kane dandera teto Niwae aneo kengor Ungeandira konyona Mware wa maito mware ndogo Ne ungia motomira Niware na namba shiadi Ne ungia orangera Ungoge tinga kwengo ati ati Niye ndiare moneki Shamara. Nini niore angokoro Joyange karonewe Tumora kanwa kajera Masharia negwandate Amenya ndatomaga iro Kasokya me matume Igoromba shokande Kane dandera teto Tawa Masharia moini yoyo. Niwae hario kengora Ungeandira konyona Mware wa maito mware ndogo Ne ungia motomire Niware na namba shiadi Ne ungia orangera Ungoge tinga kwengo ati ati Niye ndiare mone Yanda sana. Mwana wa Facebook live tuko Inoro FM. Shohi Waida Fendi. Good morning. Good evening. Nakuona Igakue yunangado Ngatomedho kiareto Kangoatera ato Akagiona moguomo Kangoatera ato Akagiona moguomo Nyambapepe iremanene Niena kona mainge Netiguaga Ekere andiretia Nando kanginaga Topaga koria keuri Keuno keheo Kere ande tigeiria Keuno keheo Kere ande tigeiria
Ati Joy wa Masharia, huyu umechomora wapi? Hata mimi sijui, ulizeni watu wa TikTok. Hata mimi sijui ametoka wapi. Wa TikTok. Yetonanĩire kanitha-inĩ njokete gũcera, ngĩririkana ndaigĩirwo ngemithano, rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra na rĩrĩa hurũkĩte, ndĩũragia ciũria tona na ũkoiga atĩa, ndĩũragia ciũria tona na ũkoiga atĩa, nyamateteire manene niĩ na ngono mũingĩ, nĩnjiguaga kĩrĩa ndigĩtie, ona ndoka ngĩinaga ndokaga kũũria kĩũria, kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie. Huyu ni mubaya. Kai baba. Ciorera mũiyũro-yũ tũthiagĩrĩra-inĩ kĩrĩndĩ kĩroreire, aceng'erera-inĩ no aitũ ithuerĩ, aceng'erera-inĩ no aitũ ithuerĩ, nyambatĩteire manene niĩ na ngono mũingĩ, nĩnjiguaga kĩrĩa ndigĩtie, ona ndoka ngĩinaga ndokaga kũũria kĩũria, kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie, kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie. Oi Ngai. No kĩu kaĩ andũ mekwendana na Januari, oko nĩ kũ Ngai, anĩguorie warĩ arire. Umbeithaguria wendo, cumbuka ciarĩa ciorera mũiyũro-yũ, tũthiagĩrĩra-inĩ kĩrĩndĩ kĩroreire, aceng'erera-inĩ no aitũ ithuerĩ, aceng'erera-inĩ no aitũ ithuerĩ, mateteire manene niĩ na ngono mũingĩ, nĩnjiguaga kĩrĩa ndigĩtie, ona ndoka ngĩinaga ndokaga kũũria kĩũria, kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie. Yende sana, twende Tetagwo Macharia mũini thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM, twende tukiendanga sana. Na ririkane thĩinĩ wa mbeca maisha andũ nĩ mambia gwetha mbeca, niĩ kuga tena matume maita matatũ, andũ nĩ mambia gũtũma maita maingĩ, ngũnengera ona ndĩrenda ũmwe, etha mbeca thĩinĩ wa paybill number ya 525241, account mrĩtũ Inooro mbeca wĩkĩre nĩ igana rĩrĩ, ongerera mũthĩ nĩ kubaya sana. Danda ukimenya danda iwe wa mbere kana wa mwisho reka ngũyora, ite tuwekaga fiti ite tuweka mita itakira mitongi nyama iro reka ngũyora, itakira mitongi nyama iro reka ngũyora. Wendo nĩ ũrĩ mwana ũcang'ang'a kĩheri, wona wa maisha mũno tuekanagia ng'ongono irema, na rĩrĩa mwagomana ũkagĩa na kĩrĩko gĩa gũtũrania maisha yothe, ngoreke ngũyora, gĩa gũtũrania maisha yothe, ngoreke ngũyora. Sharon ayo kwayo nĩyo kĩrĩko ingwĩre-inĩ bata, watho tangi unĩkati nĩ wonire ĩte wothe mi, nama maitho marongo
irio nĩyo nĩ bata wala tangiunĩka tinionire it wasn't me. Sharon, mtoto wa mama unauliza akona mtu? Ona mtu na watoto 6. Olimo. MC Chapo nakuona sana, Rimo wangu nakuona sana. Paulo ni aje? Deno ama tiga jari beba. Nagwadhaka wa mwere nagwadhaka wa mwere nagwadhaka wa kara nagwangwendeire ningena gajo indore kariko acio makwĩraga nyo agona wajiko ũrĩa mũcio nĩ maheni matinie wonire ũrĩa waharia cio nĩ maheni matinie wonire. Jiko wa Sunset nere ake no nadaringa danda ukimenya na danda iwa wambarakana wa mwisho reke ngoyoro ityo tuwekaga fiti itega tuweka mita itakira mitonginya mairo reke ngoyoro itakira mitonginya mairo reke ngoyoro Ingwere pata wala tangiunĩka tinionire it wasn't me. Ama maitho marongo irio nĩyo nĩ bata wala tangiunĩka tinionire it wasn't me. Wala tangiunĩka tinionire it wasn't me. Baba yao kumanya linakuona sana. Anto, how are you doing? Maiko tumesalimika sana. Unasema salimia my family, they are watching you. Mam Waithera na sis na bro Sam. Orera romwa wa MK Dhiro. Sawa sawa. Shiro wa mami Paul na kuona sana. Madeki Joseph Adams na kuona sana. Mikael Jogu Wendo ne moru Noida kagai Wana morimo Ya moru wa mudandako Koingera koyora yaira mai ukamenyeka atewe mina wendo joy oidagandeke atewe ne unyenda na korora maino te wendo nitonge shamania otina gongegetewe ego tukaneroa nekogio ne wendo Hida. Nilirikana lelea waneketowera wakwendia nyama nejogo na wasalimu Rekasoma makuwa modanya okerina keria patinanga yashiara joy oidaganeke atewane onyenda na korona maidha maiorete wendo Shamara ungesemania patinanga ngegetawe nego tukaneroa nekogio ne wendo Subukia Shamara Nilirikana lelea waneketoera wakwendia nyama ejogo na wasalimu Rekasoma makuwa modanya okenina keria patinanga yashiara joy oidaganeke atewane onyenda
Na korora maitho maiyore tewendo Shamora tungicemania utinagong'eng'etewe igutukanirwo ikugia ni wendo Rumba Tane Yata kwa Macharia Moini Ini wa Inoro TV, Inoro FM, when our views, that's a good evening. Ina wa Kijoji. Jata yako Varuro wa Macharia Siangene mwingi wa ngalagu Wikendo siako nowe wiki Macharia Moini Waka Oho Team Loyal Family naona sana Ajikorante kanavea Kai wako anethengio Ketwane kure gosho Babanyo no wako emwane o Igakeneke ogeako Na menyore andaneva Mwango kine ya wako Kani mono wake kona wakamo Munyaga makoro Mainge Wane wajata yako Babanuro wako mwendo Shiyangene mwike wanganagu Kono wa wiki Joshua wa Macharia Leo wabonika baba za kuona sana Nasema salimia DJ Mark George Mark Adams za kuona sana Hey Yene choe wenga sweetie Nawe ne unyenda Jangoni na gataga taine kando waige mare na besha Waika iwito Ato ingana koro emwe Tanduda inene toaka na ngawo iyo tokere amatunda Wane wajata yako Waruru wa Macharia Shiangene mwike wangalagu ikano shia Otigaretie ndagika nini muno makiria ngoroge kandro ya rembesha maisha na muthenya wa umuthe ni uramia na ni weno turekira draw haha thiini wa paybill number ya 525241 randa we withagathaga nigetha nguhurire thimu kana nigetha ngoroge kwanirira haha oro riu ciringi 10,000 na andu matumite na ndirenda mundu uyu thiini wa paybill number ya 525241 tuthie Katika undu ya kwebangera Mabango wakaiwa mwana Gotikere unge kegarura Joani ngakore anake Ikewa tutotorania Akai yako matuko maike Thayo gekeno no gasheru Akai yako matuko maike Thayo gekeno no gasheru Shamora Yanda sana Tako Macharia Moini Nyora muthenya Eshiguanga thota kiongo Nego kumisingo kaiyanya Na joy gakore anake Ikeoya tutotorania Akai yako matuko maike Thayo gekeno no gasheru Akai yako matuko maike Thayo gekeno no gasheru Ode karere Tone
Wendete na ngoro yakwa yothe nĩkĩo ngĩenda ngwĩkĩre okene. Wendete na ngoro yakwa yothe nĩkĩo ngĩenda ngwĩkĩre okene. Wendete na ngoro yakwa yothe nĩkĩo ngĩenda ngwĩkĩre okene. Nĩkĩ kĩguo tũire wĩrire irie kanjoĩ niĩ ndũre njega na njoĩ ngakũrĩ anake ingĩoya tũtatũranie na Ngai akoe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gaceru na Ngai akoe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gaceru akia Ngai mũgithi gũthaka kwa njoi nororo mũthenya ciguanga thũka kĩongo nĩ gũkũmĩcinga kaihenya njoni ngakũrĩ anake ingĩoya tũtatũrania na Ngai akoe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gaceru na Ngai akoe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gaceru etagwo Macharia Moi ndani ya nyumba tena sana Mugithi wa Inoro etagwo rumba ya Masonko twende reke karuo no ndakautia hema endia wambia kũrĩra na ũyũ wega tũngĩtigana tũranĩire irĩko cia mũrĩo tũranĩire kiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu njoke ngũiyĩre tũngatũrania citie solo Shama Najoega ndogo munyandi wo iatarago na makinya Todore ngoma na kara yothe Ciang'e gĩkoro kũingĩrĩira Kana gatonyerera ciari yaku Makona ti wega tũikania Ona menya ithe takweupe Ine joy ya mutumia wa gwitũ Ewa etira ndikagĩa na mũndũ Ate ine joy ya mutumia wa gwitũ Wetira ndikagĩa na mũndũ Ine joy ya mutumia wa gwitũ Wetira ndikagĩa na mũndũ Ciararaga gĩthiĩ na tukũ Ona imekaga waseko igũrũ Ona gĩkoro wacerete kwanyu Wetondore kanua thumu mũrũrũ Ona ndamenya ithuĩ tũkwĩhumba mweri Twende sana Ona mosana ae sitie Tomarera jaro Noka madikereria Ona mosana ae sitie Tomarera jaro Noka madikereria Tũtigarĩtire gĩka 29 nĩgetha ngũnengererie mbeca cia mbeca maisha imagine nĩ ithaa rĩmwe tu tũretha mbeca ici tũma gũtũma ĩkono ndangũnengererie mbeca nĩmoragia kwenda kwao gũkĩaga tũmarĩra njaro ndũkamathikĩrĩria moragia kwenda kwao gũkĩaga tũmarĩra njaro ndũkamathikĩrĩria Wawa Waka Oga Moragia kwenda kwao Tomarera jaro ndoka madikereria Moragia kwenda kwao gũkĩaga Tomarera jaro ndoka madikereria Etagwo Macharia Moi Ajiko asanse tenete me adogetera Tende Salogeta bora Ogeta bora Bueno kojonete mwai wa mandara Etomagare mundo mogia kega Ega tomaona mwenzako kainaina Entera yekinya mbiro ya milioni Itera kalera ndo mwambeiro Alagira mono takeri mo Itere kuigo enange sajamo
marende njaya wendocio Makeria maweta kerimo kea Tono kora cia itinge utiando Na matinge waigare muigete Itena kanene na mwambeiro awae Adakira mono mono tekerimo Itene kigwa wega gesacha mokae Bueno que mutia oi mokiare Hata kwa masharia mwini ndani ya nyumba sana Aletwa serero ne shabiki sugu Wajiko wasantete Adwa keno Kode Ateni enda toirande ya magerare age Dona makegire kera wenda Maita maidoringo na gatare gwetua Itena nino kautio mokiashio Itena kanene na mwambeiro Adakira mono mono takeri Oigua wega Itene kigwa wega gesanja mokae Bueno que mutia oi mokia MC Wajiko leo mae ni anoga MC chapo Salimia mwaura koge wa Pinko Africa Ite adina gandara oi neigudae Igu agora ino kwega kwega ngauka Yuriane moro amanya wanyo chirongi Kamenya inya wakiara kemwa charorere neora Gesagina kone nangararia kana Imera ikomi kana wa motoko Atumia mbeo chende na wakaya Wakiuria mauria wamba wakiuma kuthuna ciuma igere Wajiko Waka Wajiko dage toria Ashari yangu inarorondoro matito Aine makoma kona matacha iyamu Tonga tiga kwaria geko mwachigua Kama ite mwosio dhenda igasina kare adhuri ndosia Shama Yesagina kone na kararia kana Imera ikomi mbao kana we motoko Atumia mbeo chethe na gokae Akuria mauria wamba wakiuma kuthuna ciuma igere Team Loyal Family Nawaona sana Yene ngombe igeko manyita getingwa Sinywera gethima kinyo ira ciora igagama Omuthuri otareka kakonorithia Ononge moithia ciuwe kemega no gutori Yesagina kone na kararia kana Imera ikomi mbao kana wa motoko Atumia mbeo chende na wakaya Akuria mauria wamba wakiuma kuthuna ciuma igere Yanda sana Tunde Tawa masharia moine Shama Lucia teacher Na yatuaria Ando kumatorangai Kono nira tingo kora oi Ejo matikwa na wako Ande wando watomira Niye kotore wako Ejo isi Uena ni yatuaria Ando kumatorangai Kono nira tingo kora oi Joe Watu wakatanga sana Mwere no mogondaya Toranda wane kinyai Nagua kamanyana ke Atende wa ikire Joy Tuwe kandire na inya moike No ndigara thenge Tongere one asiari Neoe Mwere no mogondaya Toranda wane kinyai Nagua kamanyana ke Atende wa ikire wa ichae Masaria kamenyana kene dageire mundu Ego masaria moi Mothe ni wathoka guku Joyce Ngona gereire Tukamenyithia ciari Atene wa ikire Nagutuwe kandire na inya moike No ndingĩaga gathenge Kangere one arata Joyce
Muturie akamanya nake atene wa ikirai ngona gereirai akamanya ciari wo ijoe Chama Kone kamera ratheria uguo Ngai Mure karire Bururu eno cokio haha Ekonoriro igokora na tande mwera Ekonire riro kinya paraira Chomora Konoriro igokora na tande mwera Ekonire riro kinya paraira Anatako mwandu oriro maito muciari ajere Tanjete muthuri onge baba Etagwo Macharia Mwaini Oho Oi muthuri oyo mwayanira oigatone baba Takamene ndito kwe maene nyateira baba Muthuri oyo mwayanira oigatone baba Takamene ndito kwe maene nyateira baba Nengoinoka ekarae baba gucererwo tigotira Kaikage no taira Andrenda gwika nduru oro riu ndigaritie ndagika 20 ndagika 20 nicio gukorwo ngika nduru ya Rembesha Maisha akorwo ni ukuongerera maita mere tu peke yake mbili peke yake Oi muthuri oyo mwayanira oigatone baba Takamene ndito kwe maene nyateira baba Muthuri oyo mwayanira oigatone baba Takamene ndito kwe maene nyateira baba Nengoinoka arae baba gucererwo tigotira Kaikage no taira wongerera maita mere peke yake mara mbili thiini wa paybill namba ya 525241 orikana ndirenda gukurehera wacuka wa mucendo Oi maitondike atagweta muthuri oyo baba onanie Onake ngorera ngari kana mugunda onanie Maitondike atagweta muthuri oyo baba Onake ngorera ngari kana mugunda Ndoyo baba wajiarira wandarira na mathina ucio ndawingita baba onanie ndingĩhota gwĩta mũthuri ũyũ baba maitũ Oi muthuri oyo tiguaga ngĩtwaitha wakomo Uria komo ngĩtũkora tũkĩgararĩkũ Muthuri oyo tiguaga ngĩtwaitha wakomo Uria komo ngĩtũkora tũkĩgararĩkũ Tũngĩkuake tũngĩkua tũtwana ta wakamba rĩa mbira kinyĩrĩte gacoe mbituci Sana ena mbeca yarotsara ũgũkũra uma thande twende sana baba twende sana mũgithi-inĩ wa Inooro TV Inooro FM na View sasa Mwana ndongoiga kacha ena maida Yatakura nemo oe watagia rũrua Toe tigana nani ene twatiganira ira Mata macio ngĩtugathe tũkiuma no kaimana Mwana ndongoiga kacha ena maida Yatakura nemo oe watagia rũrua Ire tutigana nani ene twatiganira Mata macio ngĩtugathe tũkiuma no kaimana Oigire atĩ ndingĩona mwene ũkawĩonere Ekĩkĩro gĩcũĩ-inĩ mwene ũkawĩonere Inokio ndagwĩtwo iki wakwa ũkewĩonere ũkawĩonere ndĩna mũndũ na mũndũ ũcio ena mbeca ta wana chunga sana ũkwandĩke gwakwa thaa ici ũrĩmage o mũthenya o chimbo 200 kawe Wĩraga nĩyo nyenda ngakwĩra ndĩ na nganja Ndariri-inĩ cia nyonagia atĩ nĩ arĩ igaca Yokwenda kũhe mbeca ũkaga na mawara Oigaga atĩ ndũmanĩra maitũguo nĩ mũrwaru Oigire atĩ ndingĩona mwene Gĩkĩkĩro gĩcũĩ-inĩ mwene ũkawĩonere Inokio ndagwĩtwo iki wakwa ũkewĩonere hawa dancers ni wabaya sana sana Woi wonjeraga nĩyo nyenda ngakwĩra ndĩ na nganja Ndariri-inĩ cia nyonagia atĩ nĩ arĩ igaca Rĩokwenda kũhe mbeca ũkaga na mawara Oigaga atĩ ndũmanĩra maitũguo nĩ mũrwaru Oigire atĩ ndingĩona mwene
gĩkĩro gĩcũĩ-inĩ mwene ayonere nĩtona gwĩtwo ikiwa kwa ũkeyone twende sana Oi! isho hii wa starehe from Thika Elima wago dhara na kuona sana na kuasubukia Yakoigetania mithenya rĩangĩ ona mangĩkĩra Mindira manioro na mekĩra mĩgutho nyite ciano Awa sana nĩ ũimba mũrĩa ũninaga magego Gũkue gũku kanyina kwa tũthiĩ Gũkue gũku kanyina kwa tũthiĩ Vito gatando kona igerata Yedu wako ine waka mashari na kuona sana Twende sana Wanyonania ndia na karawa kuna Diagaro ya rosine gwatha ciora Kanyita kambara andu akameria Gatega ciora nyingĩ Ciora Era Omwothe kalele mwadhani Dakika kidogo ni kuletea washuka wa Moshendo Dakika chache tu Dakika chache tu Ingoro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩakua Ogwa Hivi sasa Hivi sasa Tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ Hivi sasa Na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu Kuma mothe ndagũtua mũtumia Na ndikwenda ngenene wĩra kĩara Kuma mothe ndagũtua mũtumia wa polisi Na ndikwenda ngenene wĩra kĩara cio Sasa huku ni wapi? Iwa barango enda kĩo gĩakua Na ciĩko ciaku njaga ona gĩtĩo Enene nginyi rĩu tũikarania Wonaga wega kwa nyuma niĩ ngakena Kuma mothe ndagũtua mũtumia wa mbũri Na ndikwenda ngenene wĩra kĩara Kuma mothe ndagũtua mũtumia wa mbũri Na ndikwenda ngenene wĩra kĩara Shiro Kwa nini mnatupa ile? Oi ona ndemugie kĩoreo wakwa Tondũ nenda kwenda ciona nĩ ũkanyenda Enene nginyu rĩu tũikarania Wonaga wega kwa nyuma niĩ ngakena Kuma mothe ndagũtua mũtumia Na ndikwenda ngenene wĩra kĩara Kuma mothe ndagũtua mũtumia wa polisi Ndikwenda ngenene wĩra kĩara cio Sana mũrutire Kampala Tũthiĩte kũina mũgithi Uganda Twarĩ atatũ niĩ Macharia Moini Maina wa Coro na Ndeki wa Coro Venosa Nyambua Mimi wako Seboy tuone Venosa Nyambua Mimi wako Seboy tuone Venosa Mira Kampala no tuko Tũgĩthiĩ tũrarĩrĩra jinja Shamara Tũtiko no nĩ aciari a Venosa Tũgĩthiĩ tũrarĩrĩra jinja Venosa Nyambua Mimi wako Sebo tuone Venosa Nyambua Mimi wako Sebo tuone Venosa
kia matongwe naki mama metaga kaungai namaki magaseta binyanya oi panosa nyambua mimi wako sepotua panosa nyambua mimi wako sepotua Modani Mawanyira Nana Ngoi Kiriri Maria Nyama Nyamba Noite Wagirio Moke Mane Kakeru Oi Ako Waka Ako Waka Noni Namari Onike Akwango Masya Kwano Iko Igaga Udi Chango Ima Natoriana Wepesho Itangara Timanya Nego Atura Dene korugo Modani Waya matio Kale tangone Mundo na modaniwa Nange miugaria Tiena koreare Nakanya ngokwa muare Gatibori waite Yako waka Noni amashari Onike ngakwango Masya kono iko igaga Udu chango ima Natoria nawe Pesho itangara Timenya nego atua 1, 2, 3 kamata noma sana na kamuri tuthiite na mbere muthenya wa umuthi ni tuma na muhotani na bank irigite na ituge to Martin thiine wa Rembesha Maisha. Congratulations Macharia. Aigua atia? Jiguete wega biu. Ndono aria gukorwo gwe guthaka. Oguo gwathakara. Ndierega guka kuta guku. Waigua atia? Wega biu. Kamera yaku ni ino. Ino i? Okay. Iria. Aria mashabiki na iria. Iria. Ira ria mashabiki. Ino ni yaku. Ici ngene cia gukuona kando. Rora kamera iria. Iria mashabiki maku na rĩo ngenda kugeithia na ukimera ni thengio ni ndu wa gukorwo makiroreire. Yes, mashabiki makwa na arĩa marerora show ĩno. Ngamugeithia muno na makiria ni undu ũrĩa mũkoretwo mũkĩni support. Ni support ya mũkoretwo mũgĩkĩhe. Ngamwona ni thengio muno. Ngenda kugeithia maitũ wa wĩra na baba Moji ari Karũrũ me mwena wa Kirinyaga. Owe Mukirinyaga? Ere Mukirinyaga bai. Eni. Ngĩndĩmageithia muno na arĩa marakĩrorera hau ũguo nĩ njũĩ nĩ metuned muno. Yes. Ngamageithia muno. Njoke ngeithie promoters ciakwa. Ngambĩrĩria na mũthuri wĩtwo Kamakia. Mwena wa Mombasa. Ngageithia mũirĩtu wĩtwo Mama Tres. Arĩ o kũu Mombasa. Njoke ngeithia Florence. Baby yake ĩtagwo Albert. Ngamageithia muno. Ngageithia mũthuri wĩtwo Matũ Akwanga njĩri wa nĩ akũĩ ũcio. Oh, Matũ. Mombasa ngageithia mũndũ wĩtwo Simon KK. Geithĩka muno. Makĩria ngageithia Wanjikũ wa Sunset. Etiga kumugeithia guku. Yakugeithikira haya na guoko. Ngũgeithia. Ucio nĩwe watũmire menyane nawe. Nĩ Wanjikũ? Nĩ Wanjikũ. Ngacoka ngageithia mashabiki yakwa a Gulf. Kamberia na Doreen Meko, kina Masi Mwaniki, kina Purity wa Wanja. Kamugeithia muno. Thank you so much. Karibu. Nĩ tuma na bandi yaku haha no umagwete harĩa mwena wa Ndarama tuma na harĩa ũguo mwena wa Ndarama harĩ. Harĩa twĩna kanda ya Ndarama ĩtagwo Mugo wa Marebe. Mugo wa Marebe. Nice job. Aho ũguo twĩna Dexolo. Ĩtake tũmuone kamera-inĩ ĩno. Yes. Twĩna Dexolo aha. Dexolo. Eto Dexolo nĩ athaka Soro ndũkamuone ũguo. Dexolo ndagĩcigira pipi Soro. Amarwe. Pipi Solo ndagĩgĩcindo ũyũ. Maina Solo nĩ mũru. Na twĩra this is my student. Rĩu ũyũ ũngĩkĩnjĩra atĩa? Tagwo Maina Solo. Na itanarĩkia nyende gũgeithia mũthuri wĩtwo Honorable Crispus Waithaka. Mũthuri nyendete muno nĩ supporter wakwa muno. Ngageithia Wangecu wa Karũgũ. Arĩ o Mombasa acio. Yes. Ngageithia mũthuri wĩtwo Mwangi wa Ndonga. Yes.
othe memo batha acio othe nĩ macambĩki mageithĩke akwa mothe mageithĩke mũno na macambĩki maku ma mũno. TikTok Ina TikTok na kamera rĩ thengio mũno na team Macharia Mũini acio nĩo andũ makũu thengio ĩ nĩ njũĩ amũtigacoke kũnitagi andũ a TikTok mũkamũtagaga o hĩndĩ inyuĩ wakicoci aigua mwana ũcio atĩa no agithi muno ni Kinyambi ni akena muno ni akena muno ni uria waina na mundu witagwo Mwaura Kogi wa Finsco Africa na mundu witagwo na andu a The Vantage View Estates mugano ina wega muno yes twakena muno Macharia ndo agutucerera thank you wathio ni ndigugutuma kwanyu wathio mwena wa TikTok umere thiri ucio ni wathira na next time no tugugwita ringi twakena fio mwiroreri wa Inoro TV no turakurehera wacuka wa Mucedo Mark George ambia tuchanganye hakiri ndagika ici Check it too. Baudo maya no one in Inoro TV. Oh Masara. Odore ni eketia kuona. Tushade tutikaigania joy. Mangai. Wayande yore dameri. Wagame yore dameri. Odore ni eketia kuona. Tushade tutikaigania. Wayande yore dameri. Wagade yore dameri. Alright. Yatago wacuka wa Mucedo
Maodo Tamano Mondrino TV. Igwa dhauti, ngoja sasa uone. Ora hali skrini ne akuone Maodo. Usione wa masalia na washuka. Wenda na wangu kwera nyoriro ne umagia modo yo. Shangongo na ngongwa tweka nyorogia kwa mwedwa. Yekuyo na dongo ne maki. Unatane kora amata. Odo wenda tone ogedare odo kana kedo atage mo. Angai. Ashuka ienda sana Ruoro ya nieti aga damenyane wa ambere agai Oruoro ya wendo yo akwa ito heukana Maito ito ni atoire ada Koinga timo ikoroko Ona mesiria maderu Shamora Gadi moine gonna pisa Gamisi maria kwekawa Kumaisha toda kasi Oa doma watu adimaya Baby Ikilora utokerere Kumagone washoka Yeda gesoka Oko utane wa utagiari washikagaho Atago washuka Todie mama Twende mama Nioko dansi Niemo tiko jora Sha Karere Sha Bikerenia timi Ata udance sasa Goganerero Ata udance sasa Rakonia dashi ariro Miria inera na ivasha Ekuwa dashi ariro Iria inera na ivasha Ate Rakeva na maito Matenga gashi yokoyo Ayu sami Ashadati Demo da sheka hiyo Kamwe kabaru Yodo wa mwedwa Wako ati Chodie Hey Check it too. Hey, no man sana. Ayu sami Ashadati Demo da sheka hiyo Kahio Kamwe kabaru Yodo wa mwedwa Wako ati Chodie Aria Ashuka usijaribu hiyo ukijaribu utapata shida
washuka wa moshendo, cheki tu. Jaribu hiyo mama, jaribu hiyo mama. Jaribu hiyo. Natosi ahina hii washuka ko dansi. Kono. Ukiangalia vizuri kwa skrini yako. Kono. Yatago washuka wa moshendo. Duere no shatifu, godu kere no kumera vera. Dora yo mara ya mumanamo, agane makore kereri. Dai matini tiga no maina, wayangira ini toro nani. Akede diago kiri akita, etetia wango iradani. Ifure mwama inakuona sana. Masharia mwini yako bie. Nyoko ya boli remerongo. Kendangora serie. Nyoko ya boli remerongo. Kasheya shiari matorage. Torie. Yenyo. Twende. Yen. Washawash. Moshendo. Tom nakuona sana, salimia chifu wenu Tom. Wakare wa mwalimu. Jora muage komba. Ate washikane mohiku. Ide mohiku. Endere Israeli. Manyiteto. Megwate. Ariama manyitete. Meraga. Toirera inyaboiria. Moinagera. Kaiwanyu. Endere amore hore. Motokenie. Odie. Kaimoto. Motingoina Eboshia gaiwito Nigokona Ere moyo Tuahota Takomo inera Tuikobo. Nini dancers wetu mkishindwa na huyu mwenda nyumbani tu sahi. Mkishindwa na huyu wacha unisikie, wacha nione. Yeboshia gaiwito Twashinaga Togetora Magoko na matino Pere yake Togekoko agera Nekumenya Toreore Tuahota Takomo inera Tuikobo. Kaimoto Kaiwito Kaimoto Oretarie Yeboshia Kaiwito Nigokona Ere moyo Tuahota Takomo
kumuinira twengombo ndo agikoigua kiuga tuthie au yo ko dance bio to dance mama yatago washuka wa Moshendo noma sana Gogona rere moyo twahota ta kumuinira twegombo egai mwega mutageri waita tuli wamukiri magogona matwairo kayore para tutige hoto netho mwene nyaga twagoya Pangoni wa Masharia leo unyamaze. Hey. Kama timo oro agero kombo tapa shaitai kero era borori watigeiro nege koyo na mobi wene nyaga twakoya watigeiro nege koyo na mobi Idwe tware kwana no idwaya ngai tware teiro ni arothe ginya tokio hoto wetho miona no idwaya tware teiro ni arothe ginya gati twatwe tworo koko ni nyakero gikoyo ngai akiuria mbura tukihanda yatago washuka wa Moshendo noma sana mama Tongoti korone hinya Kidokyo mane odhigu wa mwere Na wendo wakai oromenya pa Hinya wito umagwa kore gai Aria mete ketia matie hotuange koyo no idwe tware kuona no idwaya Wende wabare kuona nebe oyo Nebe oyo Odorio kamunye toka sia Kenya Kanageria kweja tenio ubesha Angaka okama tona manioro na gahinia kamwekera daimono mutua Tony gahinia kamwekera daimono Tony Yobadai Gekoyo no idwe tware kuona no idwa Kanyina kanini kairetu Tiga koe niani edemoge Ere onyedaga nedoe Nakamenya wa moike Hiyo ni twist Mwedeka mwana kanini Aitoni ateraga Kora mware ukoraga na ihenya
wetanga kiondi wanyoteire yakwa yake ndahũrĩrwo thimũ nĩ yaya mwana nĩ mũrũa woka ewe konga wagereire gũkorwo mũciĩ ona nduoyaga thimũ cia kwinya ciothe nĩ mteta kaĩ waremirwo ramati mwendwa nĩguo warĩngatha kaĩ waremirwo ramati mwendwa nĩguo warĩngatha washuka mwana nĩ Washuka. Tuinoro thatuta. Ndio kuga nginya thaa. Ya berenati ya kere mabuti gwete maige. Ona rĩrĩa mwari ũthoni nyĩrĩ makuno magire. Tigete mwana garini ũgathiĩ kũrĩa maica. Ndahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana rigĩkĩte. Ndahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana rigĩkĩte. Washuka mwana nĩ kũmũca. Washuka oye wash mwana nĩ kũmũca. Ndokamocie mwana ito. Orere aragĩkinyia mwaka mwana ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia aroma wega kĩhoyaga kũhoera wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete wasansete wĩciragia aroma wega Ciacika. kĩhoyaga kũhoera wega. Ayayaya washuka wa mũcedo nĩamwendete na ngoro yothe. Ayayaya washuka wa mũcedo nĩamwendete na ngoro yothe. Tũthiĩ Yataga washuka wa mũcedo. yenio Yathita ndagĩka 26. Aizo. njiguaga ũru wĩ mũrwaru Imagine, ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ baby. korwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega. Rohenia. Njiguaga ũru wĩ mũrwaru katoi Henania. kahangũ-inĩ Henania. njiguaga ũru wĩ mũrwaru atĩ ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo Henania. ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega. Ayayaya washuka atĩ wa mũcedo nĩamwendete na ngoro yothe. Tũthiĩ wocio Wakinya gĩbuci mũkaina icio hũthũ. tũkaina nao. Kwandĩka marũa ndwarĩre mami ndĩmũrie gĩtũmi gĩa kũrugĩre ndĩmũrie gĩtũmi gĩa kũhatĩre rĩrĩa ciana iria ingĩ reka mathabu kahora mwarimũ. Slow down teacher, you have come to Kĩu nĩ gĩthũngũ kĩa washuka wa mũcedo Ngai mwagani. Wewe tũtingĩaria kĩngĩ ũmũthĩ. rĩrĩa twĩkĩrathi gwĩta mwarimũ na twakinya nyũmba ngagwĩta ndari nĩtũicio nĩ kwario hĩndĩ athuri atatũ mũtemi wethano iwathemithũ kahora mwarimũ Nĩhoka mũno. kahora mwarimũ. Nĩhoka mũno. Slow down teacher, you have come to Too much. Tũthiĩ yenio cheza cheza cheza. Shwa. Shwa.
kushamba geremera mashari todo wabiashe watu adifeki made enogi veti choma ukuwe iresha na shiaku Imagine. ure dasha na shiakwa katina geria dara igivya koma negera ido negera bia negera besha igivya koma negera ido negera bia negera besha shiakwa tole Eyo. Ale. Tone. Omode nego oroka. Igivya koma negera ido negera bia digivya wega digivya koma negera ido negera ate deria gorota dota ganawe deria go inaga koinera deria goshera togadie nawe Era. Johnny Mwedwa Iwahoro Ate hedene goka Nanyo kerira Wakirongo Weta maidoli Ukarera Nadonyone Hedene goka Nanyo kerira Ukadeda Nadonyone Chote Wapi kelele wewe. Wanoyo wito nego dienake Nikiedako hebe na teni Okeria koko na nyarariyo Dakaeko murora igoro Ate edenego nani okerira Wakirogwa weta maidori Ukarera na donyonde Shomora. Sekera bakono adoge shati otigerane nejo tana hatanerio na teri What's happening with Inoro TV, Inoro FM? Good morning. Wapi kelele Inoro wewe? inokatawe kana no kweoma ogariora na giana maisha matirezi kapa kwetekera bakono adoge shati otigerane nejo tana hatanerio Oye, cheza. Yebo.
mwendwa wakwa tiga kũnjĩkĩra wasiwasi ngoro-inĩ tondũ ndũragia ũina mwĩhoko wa gũgatũrania nawe switi mwendwa wakwa tiga kũnjĩkĩra wasiwasi ngoro-inĩ tondũ ndũragia ũina mwĩhoko wa gũgatũrania nawe Cheki. Woi mwendwa Woi ninogete nĩgweterera Woi mwendwa twitire mũnogu Woi ninogete nĩgweterera Kareke Nadone Wenake Kwani leo ni siku gani? Switi mwendwa wakwa tiga kũnjĩkĩra wasiwasi ngoro-inĩ bado nĩndĩrona ningĩ nĩndĩraigua ndĩ na nganja ngoro-inĩ woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete nĩgweterera woi mwendwa switi ndĩ mũnogu woi nĩnogete MCA Kamili wa St. Mary's Konyo wa Madera. Disairo ni mupya hii noma sana. Udagera hiki kinyawa kwa nyumba katera nyumiorere gakomeyetene ukera boiki nakatetigere monyadikite gorera gera ciana ciaku natudukwira mwereria newe mũndũ mũthenya wa mĩthenya nĩnokereheria natukwĩrĩria nĩũkonorio ate Yena diga Tobie Karek Todoneke Wenake Modoro Betty Modoro We niki mundu ria hana taramenyera mundu uria niki ni ndu wa copyright mundu tumwikete mwena uyu Ndogatire umuthiri no we haha atiri undu ngijika atiri itwe mwena uyu ndirakuya no tuhirwo mai guku ngai hatiri undu ngijika thaa ici twende kazi geria kwaria nywe Modoro Betty na githuri kenene aria maturaga timu moya oshuba ono kiarimo aira moshifi mwena ugashoko kaigwa Kenya mbiare ciake gashoko kaigwa Kenya mbiare ciake koro kiari kiroto koro ogeno abie ndiga kuikeire ndore na thina igethete gito Modoro biare na indo muduraroroko yekere cheki bashka mudurar ana yekere kyawe aga apo
nagio sitihati ukena nagio ani mwisho wale shukari wakuone wora mwisho wale shukari wakuone wora koro kiare kero koro ogeno abye diga boy keira dore na dera igeda tageto modoro miare nai odora roroko yeke o kara yeke ke tobi Oi, gaidemo. Cha, cha. Sia kumwanake kazira teni ureda wedo what dagotomera dikei wawatawe Makifi James na Timo na Boro Johnny Demedio na Jimmy Wayuniwe Sami Moraya na Kenya Wadira Mapandekera lewa magokanie Kabia siku hizi umeharibika wewe. Leo umeharibika. Abo waja tukarikie kasa 20. Twende mama. Iko shikale tukare akega. Karagerio ni modore awe. Nambia Wana kiongono adori onateni. Wedo ebote wanogodio gako. Tiga kona wakiuga I love you. Weoro wanogodio bore ogo. Besha. Pesa ni kila kitu. Geria gua mama, geria gua. Todie. Wasuka gokendia a Kenya. Akedazi. Twende mama. Twende. Tene watene aratago tiare besha. Tene watene aratago tiare besha. Besha shiokire na modo wetoka isa. Besha shiokire na modo wetoka isa. Getia besha shiakarata. Getia besha shiakarata. Shamona. Oke tomora. Shamona. Besha no kado tuweke ide moire. Besha no kado tuweke ide moire. Borisha kora na hiyo na motumia. Borisha kora na hiyo kona nash. Besha shana to my game amena
besha shana tomai yani oi besha tot como era netwareki kanatigera como era wale wakwa kanatigera como era netwadaine kana moibe nende wanyedete kanatigera kuganetwa kisanaga Kadhia ina mbere Maki George ndage toboro nakio Maki George wĩine wega Maki George wĩine wega Nehede ndagera washuka mocedo mwaterire gokana juma Negero kere inywe motigeire ndemweteragia thekio Mwaterire doka washuka mocedo gatheterwo koko ya jamba Gatheterwo koko ego
Njĩra wega kĩrĩa gũkĩra ũndore manyira. Njĩra wega kĩrĩa gũkĩra ũndore wakwa wakorwo na kĩnanda haica na ngathĩ amba. Mwabokotinya andũ aitũ ndĩmwĩre no makinya mere naku. Mwabokotinya andũ aitũ ndĩmwĩre no makinya mere nakuna. Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira. Njĩra wega kĩrĩa gũkĩra ũndore wakwa wakorwo na kĩnanda haica na ngathĩ Tũthi ũcio wacu ndereba ciũmbanaga nake na itirĩ ngita teno yake. Ciũmbanaga na thitheri nyina kũhũra rege kahora mũno ATM ngũria Gĩkũyũ moigire atĩa. Tũthi Kenya kĩoro iganya bedu ta mbeca itakĩine. Kenya kĩoro iganya bedu ta mbeca itakĩine. Kaba ngũre mũtu cukari ũkanyuo nĩ ciana. Kaba ngũre mũtu atĩ tũthi kaba ngũre mũtu cukari ũkanyuo nĩ ciana. Kaba ngũre mũtu atĩ Sukari ũkanyuo nĩ ciana. We nĩkĩ kakarĩka Already no nginya tũine cokera kau rĩngĩ already ndoga na mastairo stingo. Ndereba ciũmbanaga nake na itirĩ ngita teno yake. Ciũmbanaga na thitheri ngina kũhũra rege kahora mũno ATM ngũria Gĩkũyũ moigire atĩa. Tũthi Aigua Tony. kaba ngũre mũtu Sukari ũkanyuo nĩ ciana. ung'ang'a mwanathie ũtarĩ wakinya 14 wone rũgiri rwa Kaiaba andũ aitũ rũkĩetwo Gĩthũngũ. Makijoji kore andũ mareka. Makijoji. Cai ũrĩa twanyuire 14 ndwarĩ ta cai warĩ therũ tondũ twanyuaga na gĩciko andũ aitũ remete ikombe. Ogua Makijoji, ogua. Gai. Oi gai. Ngũkwĩra tũrĩire 14 ndĩarĩ ta ngũkũ yarĩ Makijoji. tondũ twamĩikaga na mĩcakwe andũ aitũ ĩremete indo. Ung'ang'a mwanathie ũtarĩ wakinya 14 wone rũgiri rwa Kaiaba andũ aitũ rũkĩetwo Gĩthũngũ. Sha. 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 Makijoji. Ung'ang'a mwanathie ũtarĩ wakinya 14 wone rũgiri rwa Kaiaba andũ aitũ Soka radiko. Soka dansa oma. Uka Makijoji. Uka Makijoji rimwe. Ndĩrenda rĩrĩ tathakĩra Makijoji wa Suka ine tũgĩbũkũ kĩmwe reke tũinĩre ikinya rĩu we woika. Reke thakĩra. Ung'ang'a Makijoji. mwanathie ũtarĩ wakinya Ogua 14 wone rũgiri rwa Kaiaba andũ aitũ rũkĩetwo Gĩthũngũ. Bure sana. Tiga ngwanie horera. Kana nĩ ũkũina arĩ we handũ ha gwĩka atĩ. No ũgerie hanini. Mũndũ nĩ ageragia. You never know. Tokorwo hena mũndũ ũra watch. Okay.
Turada wine reke gwethera kamero onginya ogerie ni ukugeria nigetha twike wacuka interview nawe nyita geria tu muhurira itu hurira uyu geria okugeria tu Mark George Tambai muine jigue muinire Tori. Osha Mark. Thikiriria mwaki Nyabotini Rigi wakayaba Wewe Tuthie baba wacuka tuthie Uganga mwanadie utare wakinya Nyabotini Ugane Rigi wakayaba Uganga mwanadie Pero na Nyabotini Rigi wakayaba Duze bongo Tiga Goja kana ora mo Nego shosho Go kamana jumeiria negogerai Jana ikona ya kwehaka Twabororu no raiti mokerenyaga Heyo Heyo Uigai Wow, I was not expecting that. That was beyond my expectations. Wow. Thank you. Arabu reke ngige kwire. Nowe hara hauma na jesi uma hau. Ndika ni ukwambite kumiriga kindu haria. Mani. Wona Think. Mashabiki ni makenu. Deda urore kamera iri ku producer wakwa rora kamera ino. Ile mashabiki maku maririe no coke uge kaundu 1 2 3 turikiririe. Yes, ni jitagwo Wacuka wa Mucedo na ndi muini wa Mugithi. Yes, na nyumite mwena wa Nyandarua. Na no ugore haria Facebook Wacuka Mucedo, TikTok Wacuka, Instagram Wacuka, na ni ndimwendete muno na thengio muno ni undu wa andu aria mandehire me behind the scenes ni uramona ni ngifio. Yes, na gave my mom na my dad mekuria mwena wa Kinango Fundunyu Njeru na shushu itu wa Mucedo mugithike muno. Yes, thank you so much. Mark George hano ndrenda kwira Wacuka na badia kujega muno makiria mwicoria. Yes, ucio etagwo Mato. Yes, ahuraga darama. Na kiyo etagwo Solub, ahuraga bass. Uyu nake etagwo Ken, ahuraga keyboard. Alex ni Solomon. Yes. Mark George. No ngeithi nyingi muno ha kuma Beatrice Muthoni na mundu witagwo Shiro wa Mami Ngucia ni umwe ni muini na mundu witagwo Gordoni na Raymond mwena wa Meru arauga no ina wega muno. Yes. Tuma na badito. Yes. Akina Pipi Solo wewe. Akina mundu gwitwo Tony wa the pianist. Na tuma na Ken wa drama. Na tuma na dancers aito twendete muno makiria. Yes. Thanders family twendete muno makiria. Na tuma na dancer waku mwana kira we hareta gwatia. Etagwo Jomba. Gwan. Etagwo Gwan. Jomba Gwan. Itarake muona we. Yeni. Gwan. No sana. Ya watu gwa Gwan ya. Yo. Tiga, dakarege hena kidona. Dada. Hivi. Dada tena. Dada. Hivi sana. Ukora we dancer. O dancer kana group itagwa atia? Itagwo Crystal Dance Crew. Thank you so much. Ni wa dance wega muno. Ni wa dance wega muno. Thank you.
Magane twakenio nĩ ngwani. We ũgotũrehagira ngwani. Kana we ũrona atĩa Mike George? Ene ne wa China ũtũkĩre nginya ũkĩra wacuka. Kai wagĩthiĩ tata. Eguria kũrirwo handũ ngundika. Ũkĩrwo. Tũrĩkĩrĩrie Mike George geithie macambĩki nĩgetha tuĩke watu. Twakena mũno wacuka. God bless you and we love you so much. Wĩna rwĩmbo rwerũ hiroka? Yes, soon. Ni collab no ndikugwetane nao. Okay. Yes, soon is surprise. Thank you. Yes. Collab by the way. Mwina kei. Ukiguithia muini ritha thita we. Agaithia macambĩki. Wainaina mwena wa Sports View, asante sana na mundu witagwo uria witagwo James ni ndakuona na fita mwena wa Mwiki na mundu witagwo Tonui Tonui unaangalia mugithi, asante sana na mundu witagwo Winch mwena wa Kwetu Lounge haria Mwiki, asanteni sana. Thank you muno. Yes. Asuka hena gifungo gwenda unyinire tu acapella. Okay. Nigetha tugire kwa Mark George ani ramenya ni ruriku nigetha tuge kwa heri tuthie. Twende kazi. Acapella. Wendo nĩ mũthaka na ndingĩmaka ngiuga tondũ nĩ nyendetwo nginya Ngai gwa kũgũrũka. Ndaririkana kũrĩa ndonire mwendwa wakwa, ngamenya nĩma ciakorire wacio mũgũnda. Wendo ũyũ nĩ mũthaka, niĩ nĩngwendete ihũa rĩakwa rĩa ngoro, ndakuona ũthiũ wakwa ũrirũkaga ta njata. Thank you. Nĩkangianyingira Mark George akirambia kuinaina hau wacuka tuma na gikundi gituko tunyitirire wega muno makiria aria othe wamona mwena uyu mwena wa graphics tuma na mwanake witagwo Nelson Kamau. Haya ha kamera ri tuma na Brayo. Thank you. Brayo ni uria maneno ya kwambata guikuruka uria we haria kirite ngufia ni igwaga heo githagi kigukinya ni kangitie miaka no ndakiunda gukiurio tuma na Jemo ucirona kenywa mai haha ni kunyota ona kenwa ikangitie miaka na tuma na Kevo unaona na tuma na Jonato ikonyore bas na tugo wika mwena wa studio pale tuma na Sale chone gokuania, don't worry. Tuma na mwena uri okunyitagirira kindu gitagwo producer witu na nowe gutunyitire mwena wa social media Nelly kama mathaikaria ona gathaka kiga muno na tuma na director witu twendete muno makiria etagwo Regina mwena uri onge ani kitana gweta Nyenze Francis itwarire Nyenze Soundman oyo aigwa thauti yo atia Nyenze niseme na tuma na producer witu twendete muno makiria etagwo Alice. Niguo? Thank you muno. Thank you. Tondu ni matuma show yakwa yagirire. Oh, thank you so much. Thank you so much. Thank you nitwakena. Mwana itu nikuga kwa heri nendo wa kamera ni riko ni haria muroreri wa Inoro TV na muthikiriri wa Inoro FM tugacemania rucio tabarĩra ĩrĩa wendete ya Mwigariko live twina Jogo na wa Wairimo nie njĩtagwo DJ Mark George Msabi na ni mwingine wewe ni nani ni muthenya wa kindu gitagwo Monday thiini wa tabarĩra ya showa kuma thaa 10 cia hwaini nginyagia thaa 1 twina mundu witwo Jomo wa Nyathira njĩtagwo Joy wa Macharia. God bless you till next Friday.